Ore ko se ina ida gata ndori cio ramuinira ndori ida wa gata mwene no hoithie gwake tuko maundu maria wikite ukarigwo kwira Ngai atia ona wirito hoithie na ni gwaku no kacoka ugekira strong face yes ukagatiri kemondo kia hoithie gwaku ndungiuga uguo tariu tungiuka gwaku ri na gwituike ati ona nduraire ri ona nduraire na ni kwekaina kurokera ire ri na ni tukire tondu muthenya ucio uma no nginya tuke ri no nginya hoithio no kondu ramenya atiri maroruro ku ciugo ciaku irorira thea oko uthare story ana story na matiko marayu kero ino mio maitho maito ndo ina mio maitho tohoe ithe ito iguru so kaiga amen kare kiorocio agua wega kare kiorocio ka wagu ndo tugeneta muno by the way yes turi aingi na no mundu rotari na maundu maingi ri akihoithia hoyagira no igwa nginya ni ahoera aria oki aria moka ageni na gucokia ngatho na ni tha cia rugendo na gukimahora ria marigituika ni marigithie na kwira Ngai amarathimage na arathimage family ciao na mathie na wendo mage na wendo cio by the way maturitio korwo ri oho maundu ma muthemba ucio no ri withe wa gatari tondu ni arangimenya ona thimu iria kuoete kahinda gatari kuraya ri ni au ri na andu ni makinya ageni ni makinya ri na ni muguthinjite na ndanarara by the kwe andu makorwo mari orupio by the way orupio gakorwo ni ramenya wina igongona ria muthenya fulani ukamenya Saturday no ri we wina igongona ri gwaku mucii na ni uragenerwo no kona ringi ni athoni maroka wanyita o gukugenera tondu ringi ni murakire na mwana kana ciathire cia ikurukire tumaundu tumaga andu moke kana arata aku ni megukaga na ni umathinjire na wameteire kaburi hau ni mekurandaga mutumia aku akihariria mukimo mwega wagituika riu ri ni hinda ria ki ria ukihoya wanyita nigetha ona ukakirwo no kihoere hamwe na irio na ndwe ni gwikoragwo na ona ko gutie na designated MC ni kuri mundu ukaga kuga getwo MC we kiundu fani ho akiwa ni turakira kwambiriria riu na ntukiugaga riu muci uyu ni twakirikia gukirandi na ni twagikinya mundu atukinegereria kamweke nigetha tunyite ogeni na acoke atuhoithie nigetha ritu hingure maundu mothe atumia ni mwakiona haria muguikara athuri na inyu ni mwakiona haria muguikara na cio ciana ni bouncing castle ni cio ci haria ni muigeirwo haria athuri maikare haria atumia maikare hana kana no gekorwo ni manyitanite othe makiri hamwe magikare hamwe na mundu cio gekorwo akiri mundu magakua riu ri muthuri mwene mucie ni tukuga twitanire na iguru no we nduramenya atiriri your relationship with God wanyita nigite na gatithio tigatithio we mwakanetio na Ngai ni reri cuma igana ya reri Come break it in the model. Break is not a joke. Yes. And you have to tell God something. Yes. Niwe magia. Okoro tio wakiruta watho. Ni kuri andu igwa maigatire. Mucio witu ni hari uri twetanagira na iguru. Na ni mutumia wakwa nyina wa Wangari niwe guku maundu macio makinya ni horo wa mahoya department yo ne yake atumia matikona ru asa na ndwe no arakihithira waganu wako mutumia mutumia mwega ni mwega ni kuhoya ekuhoya tu ni akuga kiuga riu ri rekei tuhoe na tuhayo kanya kega na mbere nene nyambe kimucokeria ngatho aratakwa na aria mugiukite tukagoca Ngai ni undu wanyu na turakigwa tukenete muno tukaigwa tunyihite muno ni undu wa kuya kahinda kanyu mugatiga maundu manyu mothe mugatuika ati ni mwoka guku tunyitanire rekei tunyitanire ni undu wa mahoya akigereke tuiname make ni meguthie Ngai ni ekwigwa ni kuona gutire na yundu no be ucoka kuigwa aratagu maikuria the following day wenda unekira maguru tathigara ni ngari yakwa ni rahurirwo ni ona ndiraugira ndigutindage kuhura tondu ria ndiragutigire arari no kai ngiritwo hau ni borithi kamwa ngirite hau tha inyanya ngari borithi na ona ni hindi tuthiete kumirora akione uria kihana wanyita akirora ho ithiria koguo takiri mundu uretanire we na marago trust ati no kumetanira no arametanira o matine hoera asa marerekereria mahoya make no ciugo cia kwirorora go ku mifuto-ini yao kou
na magoti-inĩ mao ti kũndũ irathiaga tondũ nginya ona ũcio mũgwĩtanagĩra ũcio mũgũka korwo he kaũndũ gagũka nĩ ũndũ wa inyuĩ rĩmwe na mũtumia atĩ nginya mũtumia ũcio mũtiraranĩria mũtakĩrĩ hamwe no there but you have to put up the face rĩu mũraria tu for nĩ plastic yes no nginya mwarie mwĩ kũu na nĩ mahoire wanyita no matumia Ngai maita maingĩ nĩ maigua no tũthuri tũmwe rĩ wathiĩ kũndũ kũmwe na igua mũthuri mwene kũgerwo ahoe rĩ yahoithie we nawe gwa mbere na maku wĩhoere tondũ nĩ kũrĩ magemagia no by the way nĩ kũgemia tondũ wa rĩrĩ nĩ kawĩra kau geke atĩa gathire akeherere chap ndũĩ nĩ ũkehetwo ihinda rĩu rĩa kũhoithia nĩwe mwena kũu marĩkia gũthiĩ mwarĩkia rĩrĩa mũrĩtuĩka atĩ nĩ mwathiĩ rĩ ona atakĩambataga agũkorwo akomaga igũrũ ndangĩambata agũkoma kũrĩa thĩ aikaraga o kũu by the way we nawe tondũ ona nĩ ũkĩringire kamũrati no kũrehe gũkĩte na thuri rĩ arĩ o kũu mũthuri ũcio rĩu by the way nĩ ũkoraga araria mwanake wa wĩra hau agĩakĩrĩria ngũ agĩakĩrĩria ngũ inyuĩ nĩinyuĩ mugage atĩ tũronire tũtigũkũrĩa nĩ tũratigire tũhana akakwĩra atĩrĩ mũrakĩragire kũhũrĩra nĩkĩra nĩ ndinauma haha ndakiuma 6 ĩgĩthiĩ ndakiuma hena ũtheri niĩ by the way ndakũra haha ĩmwe na nuthu mwanake wakwa wa wĩra njakĩirie mwaki takĩ ari au eka musomoka kwa andu angi by the way gacomoka karigwo niki giathiĩ na mbere ũgoka ũkĩhũra mahiga ma bypass maremeta na karabati gũtonya karabati thĩinĩ nĩ ũtonyire nginya ũkarigagwo karĩ gĩkiuma kũu no kaigua mũthuri wa kũu rĩ no ũramũhingĩire na mahoya na arakĩmoera tha cia rũgendo ndanaciririkana wale azigwetire arĩa marathiĩ nĩ mathiĩ wega agĩcokia ngatho ĩno nĩ agĩcokia ngatho mwathani Regi mũno tondũ nĩ tuma na igongona rĩega na Ngai ũrathimage andũ aya na ũtukũ wega wa mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro kaingĩ magongona-inĩ macio rĩ wona andũ magĩtigana matihoyaga okorwo ndũrĩ wa understand by the no karora gũtikorwo na time ĩyo ona ũhoro wa nginya kuganĩra ũhoro tondũ rĩu rĩ thikĩrĩria woka gwakwa nĩtiguo na ti kwa mũhonoki woka woka gwakwa ona we mwenyewe ũgĩũka ndũkĩte moko matheri ndĩna kama kĩndũ wĩna Captain Morgan gathuri wĩna gathuri ũnguĩire gathuri oga nginya ũkanjĩra atĩrĩrĩ mũciĩ wa mũthuri ndũkagĩrwo moko matheri na niĩ ngakĩamũkĩra na gĩkeno na tondũ nĩ ngũĩ nĩ ũroka rĩ na niĩ rĩu ngagĩcoka harĩa twĩtaga rĩ harĩa twĩtaga thitoo yakwa ngaiga yaku hau wanyita rĩu ngaruta kĩndũ rĩgĩ kĩnengere rĩa ndoka nayo ĩni nona ndehera gathuri ngaruta William Russo anaye bora naye mwake hapa mwaria atumia nĩ mahoithirie nĩ mamba mwaria mũthuri waku mwena mũciĩ nĩ aregire kũhoithia nĩ karũbaru karahĩtũkio nĩ mwamba mwaria mĩcere na mastiu nĩ mwaria rĩu nĩ hĩndĩ mbaru ireka atĩa irathiũrũrũkio mũndũ wa rũmwe atumia mũkamanengera 5 lita ya kĩrĩa ĩtagwo atĩa waini megangare nayo macera kacu ũkamanengera maikare na mũha na hau rĩu niĩ naniĩ ngagũthimĩra harĩa ũikarĩte na kĩrĩa ũrehire mũndũ ũrĩa ũkire na gathuri ndake nĩ waitio hau okĩre na mũndũ itoĩ ũkĩra hau nginya rĩ ona nyau yatuĩka njirũ kũira hau rĩu rĩ tũkerana kaende wanyita ogakurubu athuri harĩa maikarĩte marĩ ona kĩrĩa kĩao mũthukagĩrwo kũringana na ũrĩa mũkire ndimenyaga ũrĩa mũnyitithanagio hau nĩugaga atĩrĩrĩ we ithe wa Wanga rĩrĩ na ngania inyuĩ nĩ njũĩ inyuĩ mwĩ brandi-inĩ ĩmwe ikarai harĩa we nawe Kĩmani na mũndũ ũgwĩtwo rĩarĩ na Kamau na John rĩ inyuĩ ikarai harĩa nĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩ mũrekwo nĩ gũthimwo kũringana na kĩrĩa ũkire nakĩo wathimwo kĩrĩa ũkire nakĩo ũgariga gwathĩrĩrĩ nĩkĩ haranyuo matero wanĩ wĩgũrũkagia ũgathiĩ ho kauga atĩ ũhorerio horeriai
Ukaigua kamuranyua kĩando mũthimetho wano ambĩrĩria kuona nyau yatuĩka ambĩrĩria gũtuĩka njirũ kuona cianyitana na waiti na ngira nĩ iranyitana kũringana na kĩrĩa mũthimĩtwo rĩu nĩkĩo waigua ndakwĩra wona wathiĩte kũu rĩ tondũ wathiĩ mũciĩ wa mũndũ na ndũĩ by the way ara ndũmũĩ wega be tondũ kabe ũnjũĩ wega aca nĩwe kũrĩa thiaga ũtukũ niĩ twatigana nawe haha wainũka rĩ na no korwo na nĩ njeragĩrwo gũcoka ndĩ Nigeria ndũgathiĩ kwa mũthuri ũthiĩ wĩrwo hoithie na ndĩ hau ta rĩu igĩũka gwaku rĩ mahoya nĩ manyu mwĩna mũkango tigũrĩ akiuga ndũkanathiĩ kwa mũthuri atĩ ũke gwakwa atĩ ngwĩre hoithie atĩ wambĩrĩrie kuga ona tũngĩkorwo ona pastor takĩguo gũka gwakwa hoithie pastor we mwenyewe na ndũramenya niĩ na niĩ thiaga kũndũ mũndũ nĩ ate Ngai ũrĩa etaga kana wĩtana ũigwambĩrĩrie kũigua ndironi kũu ciambĩrĩria gũthiũrũka we wona tuoka kũu nĩ mũciĩ tuoka gwaku we nĩwe mũgongoni na mbemwe we ndiye mũgongoni namba moja wanyita in fact ona twambaga tũkahoithio okorwo haima na igongona rĩu tũkanengera kĩ okorwo nĩ kuma na mũtungatĩri akanengerwo wanyita akĩnengererio no we nĩwe mũgongoni nambari moja rĩu wambe ũtũgongonere tũcoke rĩu tume tũkũneane kwĩ mũtungatĩri waku ũrĩa wĩ hau rĩu kuma hau na kaingĩ magongona mandĩraria ũhoro wa mũtungatĩri matiĩtagwo no akorirwo nake nĩ wa ngurubu ĩyo WhatsApp group ĩyo WhatsApp group ĩ hau ĩrĩa ĩtagwo gakũmani okorwo nĩ weyo rĩ tondũ ngwĩre ũrũmwe witũ okorwo ngurubu ĩrĩa ĩtagwo gakũmani tondũ mwanyua mũkiranagia wambe mũkũmane wagĩkorwo akĩrĩ hau rĩ kuma hau rĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ ndanona wagĩkoraga rĩu mbere ya mũhingũrĩire rĩu maũndũ macio mangĩ rĩ nĩ mũkĩambaga kũhoya na mũgakũhera nginya thabarĩ cia rũgendo na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha mũndũ akĩinũke no kaingĩ na kaingĩ rĩ nĩ kũigua ndakwĩra rĩ niĩ rona ndoka gwaku rĩ niĩ ndingĩkwĩra ũngĩnjĩra hoithie niĩ ndikũhoithie we tũhoere no ũkĩhoya rĩ na niĩ ngũkorwo ngĩta Ngai wakwa ũrĩa ndĩmo tondũ ũcio waku rĩ ndũĩ nĩ ũrĩkũ niĩ ndiramenya wega nĩ ũrĩkũ otha gũkorwo by the way we nĩ woheaga mamĩindi irio atĩ ona twĩ hau mwĩ hau ũtukũ ũcio mũrĩ o kũu no mũrĩnjaga ithaa rĩmwe kana merĩ ona twagũkwaga mũthenya ũcio ndũĩ nĩ ũkĩhoete rũtha na no vindaga mamĩindi kũrĩa iria-inĩ kũrĩa iria ethaga wa mbũi ngumutha kana ethaga wa njikũ ngumutha no vindaga nĩ wamũheaga irio na tũrarigwo nĩkĩ no ngari ũracenjania gũkũ tũkarigagwo nĩkĩ kũrathiĩ atĩa ucoke unjire ati uroka gwaku nguhoithi na ndui noko ona nyumba yo yako kuria karumu gakora kuria ikaraga niona twahinga maitho ndi gwaku ri wewe rohoithi umenye nie we ikaraga maitho maitho kwiraga nani ndire ta Ngai wakwa tondu waku ndiramu trust alikuwa kondo ate nyumba ne kureka nyumba katahingura waka mahoya no bagona yundu ate kwenyoka nene ko igitwo nyumba kanyumba kau na tondu tugithiranagio na inyuĩ gũkũ ri tondu mutikire thingi mukire nayo turi ona inyuĩ ri tuciaranirwo na inyuĩ tukoranire na inyuĩ no turamuona ri ni tugukiaga gucera kwanyu hasa mwatwĩtana githĩ to nginya tuke tugoka and then when we leave we see great and bad things, not just bad, but great. Ando tata tumarera na tiriri hai nti na menyora kurathire ye tamagare ke nguira no amenye ndi ndacomoka haria harajo mwana raiti ndirathira left na ndirathie piu by the way tamakani ko ndiracokire kuona ndona ngari igioka ri igioka ikahuragira matawa guo ri ikihuragira matawa guo ri karigwa tirire niki ria ndacokire kurora ndona ngerete mwana uria muru ngerete mwana wa ngari cia guka amraimire kwa mundu ucio ngira ngakaiga atiriri ukiuga ati ndimenyaga ni
ona diui tondu na diui ta imagine mwana thia twatonyire ko uri inu ini kwanja na ndainokirio nie na ndakuirwo na my wife yes na waguire na nie ngia kuna twageria nie diui unfortunately athi akihura gate ta imagine mutumia akihura gate yaku tumete ko guothe akahurithia kari gate ini na ne komekima ne komekima mekime ndamurora guo ngana tai matoro akacogeire gate-ini muma kwa mundu ona athie kwa andu ramenya ka mundu athiaga utuko kwa Wanjiru mutha kana irungu rwa iria kana kole Nigeria andu ngimenya andu kuria mathiaga utuko kana korwo na no wohagira icinga na guku twirago amakagia andu ko ici cia naitirana njuga andu mohagira icinga na guku ona gicinga githiete weterera kirutaga thandi ona gicinga kirathiete comment ri weterera na kiraruta thandi wega gwetoka ucio wetereire amwitanira iguru ucio wetereire agwitanira iguru we ndiye wona wanyona gwaku ri watuika ni warahoithia ri ni umenye na ni ndika undu ndirera Ngai wako tondira kumenya wega ndi mwana ndiramenya ni uretwo mwena ole no riu ndauga nie kwita ndiramenya kana we Ngai uretwo mwena uria oni ni njwe Ngai uria mutura muoyo ni njwe Ngai uria mutura muoyo ndaiga kuririka ndaiga undirikane ndi muci uyu yes undore na ritho ria kuriatha okorwo ndi hatikaine Ngai ngagucokeria ngatho okorwo ndi hatikaine we mwene nyagari we ni woguthara we thara tondu wana thara ingi aya turute ira ai jonge ukorwo githiga marigo no nginya rute thijo gyo tiendaga wana ithu ko ya thuri mburi ukorwo githiga marigo we no tuguceme oro uguo tuguceme ukore ri tutonye tukore ona ni hindi uhakitwo cigumbe tisumbe uhakitwo maguta ma kuria ni muhakitwo yes kana arimis na nyina ngaraikari na ngarathiga waru na ngakuregereria marigo ari aiganireire maguru ararega kunengera waru niki akunengera mamena methina ona waru akunengera niki athuri thiku ici ni maretikira we kwina athuri taramenya kana ndirwa ya mathiete magacoka guku ona waru akunengera niki urekerie gwetha mbia ni cia ciana cia thukuru na cia kuriha cukuru kiuria ni atiriri we orainuka wira wa kurugo ukirutwo niki urathie gwika atia kuu atigo urarugwo urathie gwika atia kuu ubataire gukinya ona ciana irite yes ugakinya ciana irite ata irio ciaku irarutwo hotpot-ini kana akaingira agathie agakuhiuhiria niki urathie gwika tene ndagurire by the way ngoro ya mundu ithugundagwo mwaganu nithu tirathomire yes wathie wakira hau na githiti waganu kwambia guthugunda riu ukirite hau nduikaranie na guku na andu mwina andu na guku rikigwa maundu marakuhingura meciria ukaigua onoko no siasa onoke kuiguka mecia uigwe masiasa maria marahurwo ateta na njuragia atiriri ati urathiga marigo niguo wendo ugacoka igua guka anyu ari na atumia atandatu na ndathigaga marigo arathikira wake ukarigo we urathiga wendo kaya cio mamuthuire nendetwo ni atandatu na o mutumia ari na ciana ithano tumia na ciana ithano amutigikia mwana mutendanite we na ndathigire marigo yes we urathiga marigo niki tha icio we kugika atia guthungite muno ni kuru muno kwajana ke amakinda gwo njwiri thamba ciwa paciwa ri ai ucio ni raithi muno maundu mareka na ithu magaturigithia ugakora ati aikarite hau uguo anengeretwo marigo mutumia nake haria ni twaru arathiga waraiga kunengerwo marigo agurire sturu ndaihu no kandaga mbira eri sturu ndaihu akoragwo nayo akandaga mutu ati uria akandaga mutu wake ni uhiaga uhiaga wega you see yes when you show your girlfriend that there are some things that you can do yes ni thoria wonaga tari uri mundu anjiraga kijira atiriri we gwake mutumia ake ndari amuhurira nguo bathi no anyita tondu riu hindi ria muhikagia ri hindi amonanaga akimuhikia we ari wakumwera tukuo tu akamunyorothera wega muno and he had a lot of patience kwoguo nguo ya mabiriri amerutaga wega taki uria mabiriri gutire ararugia gutire arugagirira no riu ni aremirwo ni kuma hau tondu riu ri
mutumia akimwira akamwira riu ri ni na ndio kwendi ndikwe ukuhura nguo bathi ri riu go turakinjira nguhuria nguo bathi ciake riu nginya cia mutumia no anekeragwo mukora kanya muine karia agoka hano guo ona njirie ndari kau aigagirira riu uriri agicikonjaga agicikagira hanga-ini ukaiga mutumia ati tanyorothera kau nerera ngurwo munyorothere ni teriuma kanua-ini ka ng'ombe riana ndigoguo thora yayo wamba ugekira mwangi wothe ugakinya muico mwangi wa bathi ugakinya muico na gwe tanyorothera kau wake mwanirie agara muthuri hau uguo agitagireria tumaĩ nigetha ndikahe tungĩgũkorwo ngĩruta mĩtuĩ kwa athuri kindu gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo aca we wĩra waku ũrĩa maina ndĩndaga ngĩcokera haha make sure that gwaku gwĩ sawa o mira kwĩrĩa ũngĩthaka we make sure gwaku gwĩ sawa andũ acio nĩ mararĩa wega nĩ maranyua wega wanyita na andũ acio nĩ maikara wega ndũrĩ na ngũĩ na randirodi ndũrĩ atĩa wanyita rĩu we wamĩki maũndũ macio makorwo me sawa na me settle hatirĩ ũndũ ũngĩ ona korwo nĩ randirodi ona korwo nĩ mũragiana nake we nĩ ũrĩa mwaragia nake nathiaga gũkora mũtumia okorwo nĩ mwarimũ nĩ ũrĩa mwaragia na mwarimũ ona korwo na mbia cia kũrĩha school fees yathira ũrĩa mwaragia na mwarimũ in fact ona tiga gũtũma mwana mũtumia thukuru wĩtware we mwenyewe mũcemanie nake kĩmwanaume we maũndũ macio mathiĩ wega rĩ gũtirĩ ona mũtumia ndagĩtĩkĩra ũingĩre riko ndagĩtĩkĩra ũingĩre riko ndagĩtĩkĩra no angĩkorwo wĩna mathĩna ũkoragwo namo na nyũmba nĩrahingĩtwo no nginya ũngĩthiga marigũ na ndũma kana ũkaga ũkerwo ũtige mbeca rũcinĩ ũkauga ndũrĩ ũgacoka ũgakora kwĩ nyama ĩgũrirwo na ndũĩ kũrĩa yumire na ũkarĩa ũkenete ona tiga atĩ kũrĩa ũkenete gũkima kũnyita ũgũkinya nyũngũ na magũrũ ũguo mĩkinya na magũrũ na mũiko biũ by the way na ndio nĩũkwambĩte gũkerũra maĩ makĩrĩa Kasi nĩgĩcingiuma mũno ũkongerera tũmaĩ ũgĩkimaga gwenda mũndũ erutanĩrie nĩgetha tũikaigage atĩrĩ tũkakwĩraga atĩ gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwekaga atĩa ndwathiaga ũguo tondũ nĩ tũrĩ gũkora ũguo tũkwĩna tarĩ ithako rĩ ngĩamba to gwĩcitĩa cingĩũka gwaku rĩ kũrĩa mburoti ngũkore we wĩna kĩbati kĩrĩa gĩkũhurutĩra njiko kana gĩkotoni gĩkotoni mũhurutĩire njiko ngwĩra gĩkũyũ-inĩ mũthuri ndwathiaga ade mutumia nĩ mwana arathambia na hau ndakiuga ndĩmwakĩrie njiko nĩgetha rĩ ndũĩ maũndũ maya no maitũ ona mwangi ũcio ũgiaga irio icio biũ itihĩaga wega nĩ ũkwangĩrĩria gĩtheri ũkĩona atarĩ nginya kĩhe nawe ambe athiĩ mũcemanio agũthiĩ gĩtatĩ kĩao macemanagia tondũ we wagĩtuĩkire mũndũ wa gũikara hau rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũthutha na mbere rĩ na ndũrĩ ũndũ mũnene wonaga rĩ ndũrĩ ũndũ mũnene wonaga aca ũndũ mũnene wonaga we maũndũ maingĩ mũno marĩa arũme mekaga we ũtareka nawe rĩu wĩkaga macio atumia mareka angĩkorwo ndũreka marĩa arũme mareka rĩ ũgwĩka marĩa atumia mareka utafanya hiyo anafanya reke ngũteithie ngwĩre kana karĩthambagio kanengerwo hake maguta gĩaku wĩkĩrengaga andũ ana cia magũrũ arĩ mona ikĩrengwo na kanua ngwĩre ũkũrĩa thĩna ithuĩ twakũra gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwekaga atĩa ndwathiaga ũguo tondũ mũthuri nĩ kwambũrũra meciria ũkona ba watiga kuona gatuo gũkundera hau ũkona ba gũtiramakania but live in your means hau ũramenya tiga gũthiĩ ningĩ mũno ndũgateng'ere no thiĩ harĩa ũramenya atĩ hau wĩ sawa ndũngĩũrio kĩũria nĩ gwetha kũmoria ũkamoria atĩrĩrĩ mũndũ mũhũtu makauga tũtihũtĩte no rĩu rĩ ndũĩ rĩu gũkwaga nĩ tũrakwaga mũno mwana ũtainũkĩte ũigatĩtwo thukuru aca nĩtũĩ no nĩaraũkĩte kauga atĩ mwarimũ nĩaramwĩrĩte he kanũti aranetwo na ndagathoma ndĩona wĩrĩtwo clear balance na nĩkĩo ũtanjĩrĩte na ndĩna mbia icio haha takanengere ndũkorwo ndũrĩ we ndũrakĩmenya ndũrĩ
ame andu ria kindu takio ucio magara rucini ukamba kuroka kwi mwarimu ugathii ukamwira riu mwarimu ri ungiriririe handu njohetie ndathii handu na ndirakora ni mwarimu ri ni you means ni uramenya kuria uigithitie mitego yaku here and there tondu murume ni kuiga mitego here and there stream cinde cia bia kuria bia ciukagira tondu bia ona warega gucietha ri ona warega gucigira mitego ri ciaku e mundu ungi uracigira mutego koguo no nginya wigire ciaku ki mutego tondu ramenya raini ria ciekaga atia ciukagira no ndungigituika ati uikarite oro uguo raikara oro uguo tariu ta imagine we wona wathi watua mahuti na kuu kienda ma ng'ombe ri wanyita we warikia gutua mahuti ri we tiga mahuti na kuu abata wanyita ira mutumia thie weterere mai ma gukama kama ri we cio ni wira mwega waku no ndiung'ang'ane ati na murigo wa mahuti wa thara kana thangari ugutugutite kundu mundu aiga gwake uri oi wa Victor mahuti ndatiga hurungu wa mwembe ukawapatiria ng'ombe eri ucio ni muci wa mwanaume we ni mwanaume no ati ung'ang'anite nginya wina mukariguria wa mutwe nigukua mukwa wa mahuti ma ng'ombe ucio ni muci wa mwanaume ukimwira ucio wa mwanaume ni kuria kwaragio maono agua mirigo iri itatu ri ukamwira riu ri my dear ndeciria atiriri ugua mahuti guku uguo ndirona ugua ndirona ta uranoga tondu mirigo iyo kwa Joshua mahuti maracokete gutu mundu gukua mirigo etatu ri kwambatia kirima giki reke ngwire mundu agikinya handu andu makua utuaga ugetana ng'ombe ri ng'ombe no ndirona ta ngikuraga we na tondu kwenda kurage tondu ndiige kuraga ingitigwo nau nitukugura bunda haya na ndaigua ni urajeciria meciria mega no ninge ngari gote kienda giki gitu bunda ni rihota kwambata kirima giki we tukaba tugurage riu mahuti no tugure bunda ndikwenda coka uguo akaigua wina maono kirina maono no ndiramenya we buti bunda ungigura bunda ni ng'ombe mukwendia ke ng'ombe mukwendia takiri bunda na uthio ndungi uthio ndungi mambo ingine mundu mene gucora ugacora ukona ni marakua mai kuma kuria kienda na kiria na mitungi muno na rwirwe na maikurukagira mugunda-ini wanyu rwirwe na kuo kwanyu wanyita ukamwita ukamwira maidia mai mando na tame ukura na ciana ciakwa tondu nacio ng'ombe ici ng'ombe nacio ndireke iranyua kunyota niguo ni bwana ndorona atiri igirekereria ng'ombe icio uri ikumuraga ndeciria atiriri mwicho wa mweri ri haruruke Nairobi haruruke Nairobi thie ngethe mbombo o ya kuhura mai ni karuta mai kianda na cia 5 ici tiguiko ire nyingi muno kwambata guka nginya haha ni gundu ukigura nginya 5 ni ngai ukurehe ni ndarehe mbombo ngai ni akurehe mbombo acio nuka guko ni mikwa agigwa wina maono rari ukondo ina maono uguthiga waru no uguthiga waru turia twita ndo viriviri athire mugunda gwa cimburi utaikura kutari kura cimbo kundu kumwe kiria mundu metikiritio ri no guikara hau muthandure mbembe okoro wiria ri no muthandure ki mbembe no ruti mundu akwire atiri wetanage hau etage kihi giake we Jani tare maguta macio mari meci thogu yake moko nigetha thige marigo maya guthiga marigo tu uthaira maono guthiga marigo tu we ta thiuria ndu ta wa my sister umorie kana ona ndio irigo riko rihana atia ari uyu akiria riru kana rirugetwo ari uyu akiria process yo rari thia ri keru handoi process yo rari thia ati ni riarugo rikathie metha iguru iyo ndoi aza wanyita nani ukora mundu rumio githondu wendari na maono ri ndari no horo wa rucio nake mutumia wake akamenya we nawe urukona maono compensation yaku ya maono ona ni ahuragirwo thimu na we akorwo na kamungurio mutumia na smartphone ena smartphone ndo ni wa ukire smartphone cia nginya 5,000 na 3,000 ici cietagwo kiria
Ndedo asiona. Nayo. Ciekuo. Muthuri ena smartphone, ena kirekeza wakati. Gathimo karia kangini. Gaka sauta. Kababe. Tukenako. Ukaigua muri atiriri. Wajani. We mucie. Ndi haha horerete haha nja. Ndi haha kamutini no to keruru. Ndona ta tugucererwo ii. Na riu nguciragia atiriri. Tumarigo turari na hau thiine na tutuma ri. Na karenge ke hau. Ndwe uthigagire. Thiga tu. Tondu ngire haha nja ri. Ugoya maguta mari micio kahaka moko. Adio goya marigo. No gekira mandathi ne mathiria manaironi. Urute ko mandathi manaironi. Urari oguo. Kari te moguo, kari wo. Oguo uri thiurukite ara tweka atu ihe. Aco kari tinangi. Kari tinangeria thaburia ina mai. Ukaigua uri ari ragwa. Chacha. Yes. Eko mai ndo kirira ngagira hau. Ukaima othiga twaru by the way. Ina to biribiri. Ito to nini tuma mugunda-ini ugicimburio na guku gwitu. Kurang'ang'ana na tuo. One turia twathigaria waru ni iracokirio mugunda iria ciena mutwe mwega. Mutigeirwo biribiri hau nugo urang'ang'ana naguo. Ukaucoka ugacoka ima hau. Ukoya nduma. Nduma ndithigagwo ta waru. Aca. Nduma igagwo thi. Kameharurukagio ku. Kameharu. Ukamekenyuria. Ukameringa kwa gwikira gathaburia uiwe chacha. Karenge riu na kokoya. Na no guthima. Ndamenya irenge riraigana waru icio na nduma icio. Kare theco oguo. Ugaikuruka. Ukaharuruka nario oguo. Kabatura. Bas, ukaruta iria cia thiini. Ukaiga kando. Yes. Wanyita. Kuma hau nĩ kũrĩ thiga wega riu. Kariwa wega irenge riu. Ugacoka karitinangia wega na irenge rititinangagio ta nduma. Aca. Irenge nĩrĩheagwo gĩtĩo nĩ rĩatũragwo. Nĩrĩkorwo shape. Nĩ rĩatũragwo. Yes. Nduma nĩrĩringagwo kĩwa thaburia. Nĩgetha ũgaikia harĩa hathũku karuta. Utari na maono. Ucio niguo wira uria urirutaga. Yes. Ukuruta wira ucio. Na mutumia rikoragwo na kuga kuhurira thimu. Akirwa we kaha. We oikaria na ithuĩ twagũkora tukakwĩra atiriri. Ũgĩkũyũ-inĩ ũthuri twathiaga ũguo. Twĩra kwa ndani. Ũgĩkũyũ ũrĩkũ? Mũndũ naige gwake ũrĩa. Oi, hũre kabisa. Ũyũ nĩguo mũnjica wa gwakwa. No korwo uthigaga waru na nduma. No karuga ngima na cai. Yes. Maica magakorwo me sawa. Ruga. Kiu nikio kiama giaku. Uringaga kuu. Na nikio kihiko giaku gikite atia? Kirumite. Gwe kungi muthuri angika uguo mutumia no guthia ngithi. Yes, akarigwo niki arahithirira. No waku riu angituika ni akuhuragira na ngaigwe very comfortable. Akwira uthige kiria na ukwira hate mai ma ngukuri. Nio me kiama. Yahe andu akugera kiama na mahota gucererwo. Na gikiko giaku mutirwaga mutire bara ri. Gikikari uguo tondu wa riri. Gwe kundu gutararuga athuri matiraruga. Na athuri matiragwo anything. Na no mararwa. Yes. Kira gikoge kingi kuu ni kurwa. Riu we ni kaba kira kingi kuri we ni kuwa marigo. No twagukora ri. Tiga ugikuyu-ini ri. Uthuri twathiaga uguo. Uthuri twathiaga uguo. Yes. Na twakurikana twakwira okorwo ni ta guka wanyu ri. Okora guka wanyu ari na atumia anana. Na ndathiaga marenge. Aca. Na no mamwendete. Atumia acio no mamwendete. No agikorwo we ni wagarurukire guka wanyu ukiona guthiga marenge niguo gugutuma wendo ri. So be it. We, dareka tu. A lot of time. Yes. Aiga riu ni burere ya jureira. Nani twena riu ni ndaga ni njaga wa kuga. We koguo kocoko haha ringi. Ukauhe kisi ringi we tondu ri. Azitare ringi. Nikicio si horeragia. Maica maya ri. Maica maya marenda mundu atungate kiria kiramukenia. As long as by the way gitirathie against the code of conduct. Yes. Na gitira kihinyiriria ri angiri. Kiweke urigwo ni kiragukenia ri na gitira hurt ari angi. Yes. Run for it. Oru ni tukate we ni urakena no hena mundu ungi uraumia. No eko we urakena na guti mundu ungi urathumbura ri. Onako gitira kwa kindu. Ondira ciria ngisi no igirirwo riko.
Ala ugate izo itigarete ithatu quantify. Yeziria. Situe bia. Situe becha. Aza digweziria no ngikigwa tio nio erarugamia maundu mothe no kaigua wega na ndirahitirio cio ri. Ucio rake mumunyo. Yes. Thino kiriha. Atiri. Ona kire ndo by the way badicidaga oko ni tam ni wa mundu akwira ndirathie rutha. And they don't leave the house. Ukaigua mundu athie ni kuri andu mathia rutha matithia wira ungi. Na ndu maita maingi uigua rutha mundu arenda guthie tena kwathia rutha mundu akaithie gicagi. Exactly. Kana ukaigua mundu hena kathafari arenda guthie kana holiday. Exactly. We arenda guthie rutha ahurukage mucii. Ni kuri andu by the way they enjoy life to the fullest. Yes. We auga atiriri ati nie ni ndoya thiko ciakwa mugwanja kana ni ndoya thiko ciakwa 10 nie ndathie rutha mundu ucio ndari undu ungi by the way. Yes. Neguo no ni kuri angiona mundu waete rutha riu ni ta hindi akoragwo mugurukire ta hindi aguruka ona akigeraga hau by the way araheirwo rutha hau ararutira wira ondagika ni ageraga hau ni kuona thiriri urahire mundu ni muhe rutha nake ruthi huro ni ukahuruke oya nduko icio weke atia ukahuruke oya nduko icio 10 go and rest tondu mundu oyaga rutha nigetha uthie rejuvenate uthie wongerere hinya recharge. Yes. Go and recharge. Yes. No anyita no riu ndio coka kuigua atiriri mundu aracoka kuma wira riu ona kuma rutha agacoka wira ona riu munogu. Yes. Ona makiria tondu riu mundu ucio nangi aroira rutha ruka project ikarari ho. Yes. Ndai akakioro kuria kwao gicagi ni na ba menya daga giorori omenda arethe mundu umwe wa kwenja we agucagia erutha era nduko 21 era nduko 10 10 days. Yes. Ena 10 days. Yes. Na ndarakaga kioro na nigiki kiirima yes agetha mundu akwenja we akagucia yes ucoka unjira tiriri mundu ucio kwerire egucoka wire munogu kana munogu pio andu maheagwo rutha by the way waheo rutha handu ho rukenere nikaigwa ndakora kuri andu mariaga life na matondikaga muturire na makau enjoy to the fullest. Ni kuri by the way mundu riri athie live ametekaga live ona no ume haha athie kundu gwitagwo na nyukie wanyita awoe kindu gitagwo Airbnb kana mabatha kana kuria kungi apumzike. Yes. Ndari no ndungi we ona mundu kigwa mundu ni athie na hori athimu ni agokera tu rucini akaruga gacai gake okorwe wika agacoka akaruga ka breakfast gake wega aketha ngatheti kana agatonya gukuma internet agathie TV-ini agakoma wanyita agakoma ko hurukira by the way we ndari na ru ndari na macio maingi na thimu ona no ko ringi ni ahoririe na kaoria thimu kwenda kugio na wira-ini hihi ni arega turwa wira-ini ndarenda kugio ona ni ameraga ni ndi wona ndathi ungibatara ni ndathi ru no nyandikire message exactly tondu thimu ndugweka atia ndikumihingura thimu ndiramuigira ndukunyita nayo nyandikira my email or something else. Yes. And I mean that no reke nguteithie ngwire ithuĩ nĩ tũrĩ andũ matũmũkagagia athiaga rũtha ũgakora nwe wĩ kaunta-inĩ agendi Awa tikere rũtha nĩario mũirĩtu nyamba njikara nĩgetha nyone mathabu maya ũrĩa mekaga ndĩna thikũ 14 auga kiumia kĩmwe ngũkorwo haha one week ngũkorwo haha na wĩ kaunta akaunta ĩkoragwo thaa 2 kahingo thaa 8 kenda cia ũtukũ na wĩ hau ithuĩ tuonaga andũ yes mũndũ athiĩ rũtha nĩ athiĩ rũtha he rori yake nĩ akona rori na he rũtha yes tamagatua ndereba ũcio ikanga akavuta ikanga akoma kuvuta ikanga that period yes ya wiki 2 ye rũtha ukamuria na ukaigua kwa atiriri Roni ndigĩtinda hurũkagĩte hau mũciĩ oro ũguo ndiĩ ndona atĩ Kenya njeri ikanga ciumia ici igĩrĩ nyambe twĩke atĩa twambe tũthiĩ na ndereba rĩu ikanga rĩakwa nĩ niĩ ndĩragĩikia rĩu nĩ niĩ ndĩnakĩo athiĩ maĩ mahiũ kũgĩra mũthanga na FSR athiĩ agakoma nakũu na ndarugũ athiĩ agakoma nakũu yes agoka the following day kana after 2 days rĩu agĩcoka gũkũ karigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ona arakĩrĩ rũtha rũrĩkũ kũnoga mĩnoga tondũ rĩu ndarĩ handũ arekire atĩ arethire time ya kũhurũka ahurũke yes
maica meke atia mathie na mbere nigetha a recharge arangiri charge atia na no aigua by the way no arabokerithia na ngari arabata na ndamba uria mai mahiu nigetha yumire thiro nguona ego kariga kwate mundu uyu kari mundu wa muthemba gani ni wega ringi na ringi kuhega time you rest andu aria meido acio no matiumukagira guku asa mundu ekanya mugake Wewe I'm taking leave. Dada kuthi na nyambe South Africa. Dada kwa kuthuka South Africa for 2 weeks. For a month. Then I come back. Dada tu okuthie tu. Okuhoreria meciria tudie na maundu mangĩ maingĩ nigetha when I come back. Tondũ na project ici hau menyora gwĩka atĩa? Guciruta. Acio ni andu aria membia. Middle class ako no oyaga itinga no ararimira andu riu yale bathi azuri nere itinga riri maga na gugukiria Nyahururu oyaga rutha gathie Nyahururu ajoroge akauga hando ha pesa icio ire yo ni mundu ngiri na niwe guikara nyumba uguo mundu uria nokagari utari mundu ndu areka na mundu ucio by the way funniest thing mundu ucio erutha can you imagine on leave ako leave mundu ucio ogakirigwa atiri ugaikara ukarigwa atiriri what is wrong with these people thina wao niki kana thina wa mundu ucio niki ihinda riu ni ihinda ria ritagwo ria riri mundu ucio ahumuke wacomoka wera kuria waiga kuria wandikitwo he ciumia igiri thie ngegetia ngahuruke na ukoragwo hetwo rutha ru na ona kambuni ikoheaga nigetha riri uthie cokaniririe ki meciria nigetha uthie recharge ukorwo na kindu gitagwo energy njiganu thiini wa mwiri waku ya guhota gugutwarithia another period ya kinda kiria ukorwo kiruta wira no karwa maita maingiri mundu agikorwo thikũ cia rutha kaingi na kaingi to ikorwo ngacie 21 kana kindu ta kiu around there ri ni ukoraga thikũ icio nicio ukoragwo wiritwo atiriri ici thie huruke thie recharge arike kuri charge ri ati undu tanganja wiki atia ucokererie but you see we ni nginya ngirigagwo ukirigagwo by the way ukora mundu ni oraka green house nerutha nduko ikomi tu erutha na no ragu iratathi no ragu sithia iratathi yes ithe turagira riri rutha ka project ukona mundu wa middle class wa ya rutha aigakoma ngithie kuhuruka ati uigwa mundu ambiria ukwera atiri mucindo gitindika hau wetinda hau muci atia we exactly mutumia gutigage hau nyumba gutinda ugika atia na we wagu urerwo ni mukwandikia atiriri go and rest go and rejuvenate go and recharge no anyita thie uge na energy ngejeru ya ku execute responsibilities yao ciaku iria ci mbere yaku no riu we ucokaga ugicoka ona namba nyingi gicokaga karwara acoka wira gweka mundu gacokaga wira gakarwara arari rutha nijaka yo wiki enge yako guthie thibitari na arari rutha tondu riu ahuitie rukungu no ararimaga na itinga ni ari itinga watura mbao na no matinga ma mbao itinga ria mbao no we aria comoka githunguri no ire thie watura mbao ku Kirinyaga na no ire tikuagwo ni guthie ndu thia waguo akeigira itinga ire riu 60 cine etagwo 4 ricomokaga 4 rocine yakinya garuka nigetha rirandika uria mathaa ma thaa 4 thaa 5 eko eko ni middle class eko na gogo thi gutithia rutha uthi kuhurana na muturire guku turi kuhurana na muturire nginya okue no hairwo ofu ya muthenya umwe tondu murwaru gutikona maundu macio no riu ta imagine middle class mundu ucio no haria memburi ni ari karori gake akua muthanga arutaga wira kambuni imwe guku mataoni kana iria cikiri guku muci wa Nairobi niku arutaga ku transport indo ni ari car wash ni athie rutha umukora hau agithambia ngari mwene ena macini nora magumutha na kiria ri na thabuni ri nora mihura mai na rutha ukaigua kwa ati Dani ndigetinda hau nie ndigetinda mucie na ndi rutha by the am on leave na yenda ukionia na kio ura ihura kumatiga kionage atiriri tamangetiga wera tare kuhinga inge aramonia ngindi kiwe oi aramonia ndui ithito to yondo ire yitaga andu
cia guku twara kaburi ni tene tondu iritwo huruke yes na handu huruke riu we wi ku ugithiuruka tumaira-ini twaku ni omukora mute iguru akihurura arajua makorobia mahaci ni arimite vote nerutha na igone ngiaturaga atugagirwo kugetherwo erutha riu niwe uregethera riu etuire nigetha one haria iagirwo etuire one kuria kagatia aiagirwo riu ithuĩ tuoyaga rutha ni tondu wina kaundu ti ukahuruke aca muthungu angioya rutha by the way gwe rutha ona athiaga holiday yes ithuĩ tutiũĩ ũguo aca tutiũĩ ũguo ithuĩ tutire twatiga kurutira mbia wira tutigetĩkĩra mbia citũ tutigetĩkĩra mbeca citũ iturutire wira ithuĩ tucirutire wira tucirutire wira you can imagine waheo nduku 30 na nduku icio 30 mundu akuria niki ureka ukamwira ndiakĩambĩte kuoya rori yakwa ni niki ureka na rori ngionaga ta ĩkoragwo na ndereba ngĩrĩte mũthanga na mahiga takinie ona ndĩragerira nginya kagoto na ihinda riu ndakonderwo tha ndingĩagwĩkorwo ndĩthũkũmĩire ngiri ciakwa 8 ndathũkũmire o kanyamu irutha ati handu ha gũkoma rĩ rĩu ndĩronire rĩu ona ndũheo kĩmwe ngĩthũkũmĩte ndũngĩhuruka aca ndũngĩhuruka mwĩrĩ wa mũndũ mũirũ by the way kwanja middle class ndũrĩ waheo kĩndũ gĩtagwo respect aca gĩtĩo middle class andũ acio me hau kau tũrametha middle class acio me hau akĩrĩ okoraga irabu thaa 8 cia ũtukũ yes nĩ okoraga ndũgathiĩ ũkore atĩ mũndũ wĩna indo ciake wega thaa icio kĩrabu mũndũ wĩna ciana ciake irĩkĩtie thukuru na mũndũ wĩna tũnyamũ tũindo twake gũtirĩ acio maigaga mationaga ũtukũ middle class tuonaga gwatuka rĩu nĩo moragia atĩrĩrĩ ngarĩ kũhinga mũrahinga inyuĩ thaa thita mwakĩhinga rĩ acoke atuĩke rĩu nĩ arũtha umenye na rori ĩyo na nĩ yake na hĩndĩ ĩyo rũtha ũkoraga mũndũ akwĩraga atĩrĩ ndenda na nĩ rũtha arenda kuoya ukamwĩra ukaigua iga atĩrĩrĩ mimi naona period yangu ya leave nikaa ishafika mimi by the way ndenda njoe kĩndũ ta thikũ like 3 weeks just 3 weeks ndina ka project ndinako hau omũrĩa nĩkĩo ũrathiĩ gwĩka akora ndenda kũiga ngũkũ cia matumbĩ nĩwe wĩyakagĩra ciaga mena mũka ũkona mũndũ ũmwe tu nawe chicken wanĩrĩ ũkona mũndũ ũmwe tu fundi ũkũgĩrĩa aramenya atĩ ndakwenda mũndũ wa moko we nĩ akũmũteithĩrĩria gũteithĩria fundi na ũkamarora ona ingĩ ona wone mũndũ ena ngari ũcokaga kũmenya nĩwe gũtwarithia nduthi nena ngari ũrĩa nĩ ũmenyaga nĩ arĩ nduthi gwake athiĩ rũtha nĩguo menyaga mũndũ kaĩ arĩ nduthi ndiakĩota ndiragĩthiĩ wĩra ũmũthĩ rĩ oyaga nduthi ndanathiĩ squad we niwe maragĩtindania na mũndũ wa gwaka ciaga tiwe rĩu wagũgĩtio indo ũkĩgĩra mĩcumarĩ nĩwaragĩra mĩcumarĩ agĩre mabati ta imagine mũndũ aimĩte kũrĩa gwĩtagwo kĩa Mwangi agoka nginya Rũirũ okĩte penta mabati agĩra mabati na nduthi nerũtha ino nĩ arĩ gakari no rĩu ngari agĩtoke kuua mabati akegĩrĩra akĩrĩo kũmenyaga we no akũmenyaga agĩkobia akĩrĩ na helmet ũtagĩkĩmenya na ikũrũkĩtie ũguo we no akũmenyaga ũkona mbati agĩkobia kana akaruta agũkweithia katakwerwo atĩa ndũĩ ndigũkĩmenyaga ndũĩ ndimenyerete gũkuona ũguo rĩu ndikũmenyaga nũ ũkarora wega ũkona nĩ mwaũra wa Wanjikũ erũtha agora nĩ kamwako kanini ndĩnako hau gatu ndĩrakĩra tũgũkũi nĩ kana ngoni nĩ tũmabati ngũgĩrĩte mabati ũkamũria ũraka kũ agwa ndaka kũrĩa kĩrĩa ndaka mũndoro mũndoro ti haraihu mũno kuma gũtwara na nduthi ti haraihu nduthi na ndĩratuĩkanĩria gũkũ macamba-inĩ ma kahũa nĩkĩ we nduthi nĩkĩ akagira agwa mabati 20 erũtha on leave watũkana na ngũni nake hĩndĩ nĩguo menyaga nĩ arĩkĩrĩa ndũĩ ngari yake ndĩngĩkua mabati nerũtha erũtha nĩ agũtwarithia nduthi ũkamũkora harĩa Rũirũ nĩho arũgamĩte kamũria mũthuri nĩkĩo ũreka ngora ndagĩra irio cia ng'ombe ũkamũria kwarĩithagĩria kũ Keno no gũthiĩ na nduthi nginya Keno gĩthiaga
Leta ujoka na weekend no to ndegire ndirutha ri. Nyambe ngwe irio iria ciothe nguhota. Na by the way. Waiga tewe okore ugo mutigane nake. Uthie. Yes. We no athira maku no guthia na ku. Agakuhitukira interview. La godia igire cia burani. Na rutha. Elivu. Ateto maundu tuke ukage kagaruiru. Middle class. Ateto maundu ukage kagaruiru. Yes. Elivu by the way ni mwandike. Ako leave. Tuyaga rutha. Tugeke project, personal project. Nika personal project we nako. Tondu rege kawira kana urenda kuruta ndungota kuruta wibira-ini. Ti uthio Mombatha. Aza. Kana utware mutumia aku nako. No. Na rege na TB otari. Tondu no kio ni gusevu 15,000 20. Ndi maikurukie nako. Ti ate ni cio otari. Aza. No we ona ndwira mutumia waku. Kamwe riu ri. Tondu na ihinda ria gwaka kioro tari akinya ri. Ikuria mucii. Ndeciragia ni undu wa gusave. Karoge ni jaritie na jangiru. Na tonwe usibana kuria ri. Ni ngona atiriri. Ati fata ndira yuko boekete. Tugusevu bia hau. Ti fata ndira yuko na ndikiri rutha. I'm on leave. Ito ndamuria ri we kwenja we ciake ri ni 60. Cia mundu wa moko ri ni 30. Icio ri 30 andu haciuriri ugu na utundu ndireka mucii ri. Ndureke gukina kigire ntuko tutwarithangitie. Agogo akayuria rutha. Asoka kagera haria ruiru akagora gloves. Gucia tiri. Uri mukoraga irigo-ini. Mundu wirutha, mundu wirutha ni kambuni ire mwandikite. Kambuni yake ri. Ekirite mibuto iri. Na gambuti na mibuto iri na gambuti. Tondu ya nogire tondu amenyerete wira ucio. Na gitisa tikiandikitwo Nyoro tano tena. No riga okuria kirutire. Ithero kuona. Yes. Eko. Gicagi. Aikarite ku. Acoka guku ri. Yes. Irutha rwake rugithira. Yacoka. Atonya wira-ini. Thutha wiki imwe. Yes. Akaheo sick leave. Yes. Yarwarire. Nurarwarite githuri. Aja kero kwina heo. Akugucia tiri. Ngoro yake ndirathamire. Ndamenyete wira ucio muri. Nicokete mwena wa raiti kidogo. Ndamenyete wira ucio muritu. Atakimete mawira macio maritu. No ni arakwira narahonokirie 30,000. Ahonoketie 30,000. Mumwandiki akariga gwatiriri. Mundu niki ahana ta mundu utarahota kuruta wira. Na nari rutha afataire gucoka ari na energy. Ari gucoka ena energy. Yes. Andu ingi mangituirio ri. Mukwandiki akotuirie. Uria thia gwika ihinda riu akuheaga ria uthio kahuruke. Tondu akwiraga ati thio huruke nigetha uke wina energy ya kuigana. Thio huruke nigetha uke wina ma ideas. Thio huruke nigetha riu uke utindike wira ona njira ona ya mwanya. Ihinda riri. Agacoka agukora we. Magikuma thutha kundu ungicoka. Yes. Wona ndungiandika mundu aba muharu na mwira thia kahuruka gacoka igwa ati no arenjaga kioro. Aza. Arayuka na ideas ingeire ku. No la moira rutha nigetha. Kana igwa ati ni akoragwo na kiria na matatu ya nazigi. Atene nu uretwarithagiria. Kana wakandeba. Ati nigetha one haria iagirwo ni makanga. Kana iagirwo ni makanga. Ndoi itwarithagio mubuto uyu kunjitwo nginya haha kambata nginya haha iru-ini. Ati ni ndu wa gukinya kirasi. Yes. Na ni mundu wandikitwo raheire rutha thiku 21. Wakora kunjite mubuto nginya hau. Wana ndu uragwika uguo kana ni urathi ndu ndarakumenya. Kibathi ni haha mbere nyitite kibara. Enisa ni hawa kandeba. Ina andu eri na andu angi eri akuhura seti. Tothio we muthani urathi. Oriwo. Kora kale mundu wa IT wa gwakwa. Kambuni. Kali matatu. Kali matatu. Mundu ri. Mundu ni ikare maica make toiga kira gigukenagia na uko gitirahitiria andu ri. We akena. We weekendere. Mutoyo ni munini muno. No middle class. They have a very big problem. Kaino atuteithia rimwe tuteithike. Kuja maundu o macio twicire rimwe ma tuteithia makarega gututeithia. We rothi uhuruka ukena
YouTube wone maundu new marekeka here and there operuzi ko makiria wone new technologies ciroka ukore maundu mangi fane maundu ngiambiriria na mbia nini muno tondu mekuo ugoka na my ideas no ri we hindi yo waheo rutha ukoragwo already mutwe-ini waku ukiapply rutha ukoragwo already wina project ukona project ndamenya urathi gwika atia wathi kwenjithia mai no renda mai mbenjwa na 21 days ona maikarite thi middle class mwikigua ai mundu akwenda ngiyuria rutha ati uthi ugakome aca ndungi na uyuria rutha wina ka project ni gatho gatigira ati ni garika na ukaigua mundu ucio ri arakira kaiga ati ndi na mbia kena itari ndathie rutha turari akona project na mbia kena itari ndathie rutha athire